Merori ya riũa ĩkĩmũrĩka itũra rĩa Kinangobu ya mũhuro yatũngana na mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua ciumbũragĩria mũndũ ũthaka ũtonekaga kaingĩ, no nĩ ũthaka wambĩrĩirie kũrĩrwo nĩ andũ arĩa maratiga thutha indo cia makiri na mamirioni ma mbeca nĩ ũndũ wa heho ĩrĩa ĩgũmagĩra itũra rĩrĩ. Itua rĩakwa rĩa gũthama rĩuma nĩ ndagĩtarĩ wathondeka mũtumia wakwa, akiuga heho ĩyo nĩ ĩramũhota mũno na kuoguo njagĩrĩirwo kũmuta ndĩmũtware kũndũ kwĩna ũrugarĩ. Kũndũ gũkũ kandĩ mwĩre ũhoro wa heho mũndũ nĩ aremagwo gũkoma nginya ika. Rĩu niĩ magũrũ makwa nĩ manjĩtie gũtura na ndikinyĩtie mĩaka 45, ndiũĩ ngũrora nakũ. Ndĩrenda kwendia kamũgũnda karĩa ge gũkũ njikũrũka na Naivasha. Damaris Wanjirũ wa Kariuki nĩ ũmwe wa makũmi ma andũ arĩa maumĩte Kinangobu makĩũrĩra itũra rĩa Kayole mwena wa Naivasha. Thutha wa gũikara Kinangobu kwa ihinda rĩa mĩaka 5, heho yamũrĩire ĩgĩtũma ciĩga imwe cia mwĩrĩ iremwo nĩ kũruta wĩra nginyagia ndagĩtarĩ akĩmwĩra ndawa nĩ gũthama. Ũmũthĩ ũyũ aroiga atĩ nĩ kĩama gũkorwo atĩ nĩ aratacũkia makinya merĩ kana matatũ tondũ oimire Kinangobu akuanĩirwo. Twara twake twa moko tũtirĩ tũrahota kũrũngara, no ũmũthĩ ũyũ arahũthĩra makiri ma mbeca o kiumia kũrigita mũrimũ wa Kinangobu ta ũrĩa andũ aingĩ maũnanagia. Kũndũ kũu ndiagũthũrĩtwo na nĩ njugaga korwo ndona ũhoti ũngĩtũma njikare itekũigua thĩna no njoke gwakwa. Nĩ njiguaga ona gwĩkwa maiga gũkũ no njoke kũu tondũ nĩ kũrĩ irio na ndiakĩigua thĩna. Ataaramu a rĩera maroiga atĩ gĩtũmi gĩa Kinangobu gũkorwo na heho mũthemba ũyũ nĩ gũkorwo ĩrĩ igũrũ mũno amu ĩ mita 2,500, noguo rũhuho rwa irĩma cia Aberdare rũmĩtwaragĩra heho o mũromo-inĩ. Matura ma Wanjohi, Giita na Mbuci matirĩ na heho ta ya Kinangobu thengia gũkuhĩrĩria kĩrĩma nĩ tondũ wa gũkorwo marĩ thĩ o magũrũ-inĩ ma irĩma ici. Gũkũ rĩrĩa kwĩ heho twĩkĩraga burana ta 3 kana 4 nĩ ũndũ na thogithi tũtirutaga tondũ wona waruta heho nĩ wagĩa magũrũ. Rĩu ningĩ ona tũkomaga na mĩrĩngĩti ĩna 5 hau ũguo na gambuti takiumaga magũrũ. Na gũkũ rĩrĩa heho ĩringĩte nĩ tũthiaga tũgĩthiĩ na mbere ũguo na tũrathiĩ na mwenda andũ tũcokaga na riba ũguo nĩgetha kũhũrwo nĩ rũcicio nĩgetha rĩu tũkinye Mwena. Heho ĩno nĩyo ĩtũmĩte thukuru cia mũthingi cia mũingĩ ciĩtĩkĩrie arutwo a airĩtu gwĩkĩraga tights thĩinĩ wa nguo cia thukuru, nao arutwo a imwana magetĩkĩrio gũthomaga na mĩbuto, nake mũciari agetĩkĩrio gũcarĩria mwana wake nguo iria cikũmũhe ũrugarĩ agĩthiĩ thukuru. Hĩndĩ ĩrĩa ndathamaga nĩ ndaigua ndĩ na ũritũ mũnene mũno tondũ ndamenya ndathi kwambĩrĩria square 1 ndathi kwambĩrĩria harĩa ndambĩrĩirie ngĩaka nyũmba ĩno tondũ ngũigua kanyũmba ĩngĩ kũrĩa ngoro ĩritũ na ngakĩmenya tondũ ndagĩtarĩ nĩ athana no gũgĩthama. Nĩ nderigĩte gũikara kũu tondũ kũrĩ ona nyũmba njega, no hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩmaga ndarĩmaga waru ngarĩma njũgũ ngendia ngakena, no rĩu ona kũinĩrĩka kwa gũkũ ngĩkĩgeria tũigue wega mũno nĩ gwĩciria ũhoro wa mũtũrĩre warĩ naguo. Ngĩgũcorera mbica ya heho ĩrĩa ĩ mwena wa Gĩthabai nĩ thaa 7:15 na ngĩrora thimũ yakwa ĩranjĩra atĩ tũratĩmĩra ũrugarĩ-inĩ wa degrees Celsius 19. O ũrĩa kũratuka noguo degrees ici irathiĩ na mbere ikĩgũaga na cigĩkinya thaa 9 cia ũtukũ nĩguo gũgũkorwo na heho ĩrĩa nyingĩ makĩria, ũrugarĩ ũgĩtĩmĩra degrees Celsius 11. Ndĩrerwo atĩ cikĩhanda thaa 10 ngũkorwo ngĩcarania na burana. Arĩa macagũrĩte gũikara gĩcagi-inĩ gĩkĩ marahũthĩra njĩra ya kũiriga mĩgũnda yao na mĩtĩ nĩguo kũgitĩra rũhuho, nĩguo mathiĩ na mbere na kwĩhe ũrugarĩ kanini karĩa gekũmateithĩrĩria gũthiĩ na mbere gũikara gĩcagi-inĩ gĩkĩ. Ũrakĩona haha nĩ nyendagia tũmakara. Rĩu maya thaa ingĩ hatigũkorwo nĩ heho. Rĩu makara ũkũruta kamũkebe kanini nĩ 8, irebe rĩu nĩ 400, ũrĩkĩrutaga kũmĩaka yothe. Mĩtĩ ĩrĩa andũ mehandĩire ya kũng'ethanĩra na rũhuho nĩ yambĩtie kũremwo gwĩtiria hinya waruo tondũ ataaramu magĩtũtarĩria maroiga atĩ rũkoragwo na thibindi ya kilomita 21 harĩ igana.
Urimi-ini wa mahiũ, rĩera rĩrĩ rĩtĩkagĩria ũrĩmi wa ng'ondu na ng'ombe iria cihotaga gwĩtiria heho. Arĩa manageria kũiga mbũri magĩtigwo na hathara mĩhuko-inĩ yao. Rĩera rĩa Kinangobu no rĩkoragwo rĩtigĩrĩtwo nĩ sekta ya ũmbũkia wa ndege, na atwarithia acio nĩ makoragwo marutĩirwo mũkana wa gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene magĩcitwarithĩria gũkũ. Ndege ithatũ nĩ irĩkĩtie kũgũa, na hĩndĩ ya campaign, speaker wa mbunge ya bũrũri ombire mũciĩ-inĩ wa mũndũ ndege yake ĩhotetwo nĩ rĩera rĩrĩ. Gũtirĩ fashion mũno, no rĩu maburana nĩ ũndũ wa heho nĩ twendagia mũno. Mũthemba wa iratũ nĩ twendagia iratũ ta ici, tondũ gĩkĩ nĩ kĩratũ na gĩkĩrĩte ũguo nĩ kĩratũ kĩna ũrugarĩ. No ngorwo nĩ cia atumia nĩ tũmendagĩria nginya buti. Ndegũkorwo ndĩ mũtongu magombe maya mangĩhũna maĩ. Rĩera rĩrĩ rĩtũmĩte andũ aingĩ metigĩre kũigithia Kinangobu. Mĩgũnda ya Kinangobu thengia gũkorwo ĩrĩ kilomita 28 tu kuma mũciĩ-inĩ mũnene, yendagio ta rũhiũ rũtuĩku 300,000 harĩ o ĩka. 300,000 harĩ o ĩka. Ngatho kũrĩ heho ĩrĩa ĩratua andũ ageni mũgũnda-inĩ na mĩciĩ-inĩ yao. Kuma rĩrĩa ndathamire, muturire nĩ ũcenjetie na njĩra igĩrĩ. Wa mbere guthama nĩ kwa ndwari hathara nene mũno, tondũ no mwaka ningĩathire njake mũciĩ ũngĩ no ũrĩ ho, koguo mbeca ndagũtũmĩra development igĩrĩ ndatũmĩra gwaka mũciĩ ũngĩ. Ũndũ mwega ũrĩa ndakũrire ndũrĩ mwega nĩ atĩ kuma hĩndĩ ndathamire ngĩthiĩ Naivasha, mũtumia ũcio wakwa nĩ nyonete ena ũteithio mũnene mũno, nĩ mwega, nĩ ahotaga gũthiĩ handũ haigana ũna. No rĩu gũkũ rĩ ndĩrona gwĩ kũru, no nĩ nyonaga nĩ kũu tondũ ndirĩmagĩra, na ndithiaga gũtua kĩrũ nyeni, na ndithiaga kũmunya gĩtũngũrũ. Rĩu atĩ no thire thoko, na ũndũ ũcio nĩ ũhinyagĩrĩria ngoro yakwa, tondũ ndikenaga. Niĩ kwanja ndĩ mũki, ndokire mwaka wa 2008, na rĩu rĩ ndirĩ hangĩ ingĩgĩthiĩ, no ingĩkĩrutwo nĩ twana gũkũ nani no thiĩ ũrugarĩ-inĩ. Ĩni Kwa ihinda-inĩ rĩrĩ, andũ no marathiĩ na mbere na gũthamĩra itũũra-inĩ rĩa Kayole, magĩakaga mĩciĩ mĩerũ na kwambĩrĩria mĩtũrĩre yao werũ, no arĩa maratigwo na thutha no njĩra cia kũgiginyana na heho marathundũra o mũthenya. Ngĩribotera Inooro TV, ndĩ mwena wa Kinangobu, kaunti-inĩ ya Nyandarua. Wakinya Gĩthabai ũgaikara ta andũ a Gĩthabai. Njĩtagwo wa werũ wa Nyambura.